Nĩ rũĩ rwa Thiriva rũrĩa rũrĩ mwena wa Golifa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na rũrĩa mwaka-inĩ ũyũ makĩria ma andũ 10 moneire mũtino ho. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ gĩa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa arũme ana magũire igeria-inĩ rĩao rĩa gũkĩrania rũĩ rũrũ, na rĩu thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gwaka ndaraca haha. Na kĩaria hĩndĩ ya kũheana irio ro ũndũ ũmwe na mbeca kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio na njĩra ya andũ ao gũkorwo makuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ, mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Joyce Wanjiku augĩte atĩ gwakwo kwa ndaraca ĩno nĩ gũkũnyihanyihia ikuũ iria cionekanaga haha. O hau hatirĩ njĩra ya kũringĩra gũthiĩ mũkĩra ũrĩa, tũhũthagĩra tũtarũ twa gwĩthondekera tũtarũ o ũguo, tũtarũ risk mũno, maingĩ nĩ tũgũithagia andũ na tũkoraga, na ũyũ ti mwaka wa mbere ciana citũ gũkua, ona andũ agima tũkuagĩra gũkũ, andũ aingĩ ũrĩa ũrahota gũthiĩ. Orio Wanjiku augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19 bamĩrĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte nĩ ikũheo irio, na oho akĩorotereria kara kũrĩ ateti arĩa marahũra ũteti mwena ũyũ na njĩra ya kũheana irio. Niĩ ndakorirwo nĩ mwanake wokire ateng'erete akĩnjĩra mama Njoro ako wapi? Nimwĩra Njoro aliniambia alienda rũĩ. Akĩnjĩra nimesikia kuna watu wameenda na gatarũ ya chini. O rĩmwe ngĩmenya Njoroge wa kuuma gatarũ-inĩ kau. Nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ, na mekũrĩgĩtie kũgucia waya. Makĩgucia waya rĩ, nĩguo gatarũ kainamanire, no othe meka atĩa magwa rũĩ. Marĩ igana marĩ atandatũ, no Mwangi na Mũgore nĩ maumĩra. No Njoroge rĩ, na Njenga rĩ, na Kĩcewa rĩ, na Mũgĩthii nĩ mathi. Ona thengia ya gũkorwo atĩ andũ othe matigũkinyĩrwo nĩ irio ici, Wanjiku nĩ ahete mwĩhoko bamĩrĩ iria irĩ na thĩna mũnene, kuona macibũ nĩ mekũheana marĩtwa ma bamĩrĩ ici nĩguo kũhingia watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.